Bado. One nä twacokereria na no tuthiĩte na mbere wega gũkũ no Thandi iracarĩka nĩ Murang'a na hacoka hahĩtũkĩra gĩkari hau kĩarurumia mũno kĩamba gĩatũthũkĩria mũgambo koguo tũcoke mũhera kidogo nĩ ũndũ wa hau ũiguo kamũgambo gathũka rĩu ndĩ mwena ũyũ Sabina no igua andũ arĩa maraiga maũndũ maingĩ na nĩguo no ũkĩandĩka na ihenya reke ngũhe ta ndagĩka ta ĩmwe ũguo ũcokie maũndũ mau maiguo maigana ũna. Ngwĩciria wa mbere harĩa hetwo ũhoro wa pressure ĩna andũ generally thĩinĩ wa ground na muno aria mararuta wĩra na thirikari na kwa kũrĩhwo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkoretwo tũgĩtungata mũno thĩinĩ wa mbunge ona ngwĩciria thĩinĩ wa budget pending bills is a reality na ngwĩciria nginya president nĩ aheanĩte directive hĩndĩ ĩngĩ na andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩki nĩ thirikari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha andũ arĩa marutĩte wĩra kana nĩ mũyuthi kana nĩ mũbiacara tondũ andũ aingĩ ũrĩa gwĩkĩte na ngwĩciria rĩrĩa Uhuru aheanaga speech yake ona hĩndĩ ya jamhuri nĩaugire ũhoro wa fund ya andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara ĩyo nĩ kwenda ĩcirio nĩ ihenya torĩa kwahoteka athuri arĩa marĩ hau gatene na kĩrĩa gĩatũmire athuri acio na arĩa maumire ta gũkũ gwitũ rwathiĩ magĩthiĩ Nairobi na magĩtuĩka andũ a kũtherema nĩ tondũ thirikari nĩ yarĩ na kĩgana kĩa ahũri biacara gĩtarĩ na interest nene na ndiamatũmaga mabengi na the minute thirikari ĩkũnengera mbeca cia bengi commercial banks atĩrĩu andũ mathiĩ gũkomba mbeca kũu hau nĩ arehaga thĩna mũno mũndũ ũkuona ona mũrĩmi wa macani arathiĩ thĩinĩ wa bengi na ndikwenda kuuga nĩ ĩrĩkũ agathiĩ gakua rũni gũkinya hĩndĩ ya kabona thikara goka hĩndĩ nĩguo twagũragũrwo tũcandaki na gakuo Christmas arathiĩ akora tũbeca tũrĩa tũrahatirwo tuothe rĩu nĩ wa kahora koguo andũ nĩ matuĩkĩte ngombo cia bengi na thirikari ĩngĩbanga na ihenya wa mbere pending bills andũ arĩa mena mathirĩ marĩhwo na ihenya torĩa kwahoteka na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrahĩtũkirio na thĩinĩ wa supplementary budget naguo ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kĩgĩna kĩu kĩngĩũka gĩa gũsupport andũ itũ ground atongorwo we nĩ ũkwenda kwambia gabiacara gaku kanini nĩ ũgũthiĩ na ka interest rate kanini ũhote gũkomba ũheo mĩeri ta 6 na nĩ wega ona BBI nĩ raugire ona mũyuthi hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gũthũkũma aheo mĩaka ta 7 ndakambe gũtinagio igoti nĩguo nake akorwo nĩ ĩragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana ũhoro wa agriculture nĩ wahutio mũno nĩ ma nĩ tũgũbatara policies iria cia kahũa na macani kwĩna bill already thĩinĩ wa mbunge ya macani no thĩinĩ wa ground ongorwo nĩ ta hau herwo kwaga kũiguithania thirikari nene na nini ya agriculture kwarĩ na extension field officers ningĩ ndingĩkora tene hau haitũ harĩ na mũgũnda wetagwo wa Gĩtuamba andũ akari marĩ na research farm mokaga tũgoka andũ agriculture magaturuta kũrĩma na thikũ ici ũrĩmi ona ndũrabatara mũgũnda mũnene na no ũrĩme kamũgũnda kanini na ũrĩmi wĩna mbeca no rĩu tũngĩ agricultural extension officers arĩa marathiũrũka matũra-inĩ tene kwarĩ nginya na veterinary mathiũrũka na gakari nĩ twamona tũigua nginya gakari ga veterinary ũrĩa karurumaga rĩu ũndũ ũcio nĩ wagĩte thĩinĩ wa ground wakĩona rĩu maũndũ macio nĩmo mangĩcokera thutha health nĩ yahutio na tondũ chia wa health no nyende kũhutia kaũndũ kamwe tũrekire pilot program nĩ ũndũ wa agenda ĩmwe ya Uhuru ya kwenda atĩ gũkorwo na andũ magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ makona ndawa na toguo waigua nĩ ma chemist no cingĩhe angĩkorwo thibitarĩ gũtirĩ na ndawa na rĩrĩa tũrambĩrĩria na 4 pilot counties iria cirathire report iria tũrarehirwo tũrerwo atĩrĩrĩ nĩguo ũgitĩri ũrigiti ũkinyĩra andũ arĩa me thĩ biũ rĩ no nginya twambĩrĩrie gwĩkĩra ndawa tũ dispensary o harĩa thĩ biũ tũcarie community health workers na hihi magavana matihota wĩra ũcio marĩ oika thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrahĩtũkĩra supplementary tũrahĩtũkirie billion 21 iria tũraugire cikaririzo nĩ treasury CCs aya ta mbai na nĩ njũĩ nĩ metĩtwo magovernors othe na chairs ona arĩa me thĩinĩ wa health arĩa me thĩinĩ wa county assemblies mata-understated mbeca icio twaheana billion 21 rĩ ciathiĩ gwĩ county na ciathiĩ gwĩka atĩa cigũkinyĩra Wanjikũ atĩa na koguo mũtaratara ũcio rĩu nĩguo wĩho kwĩna kwandĩkanĩra kũrĩa kũrandĩkanĩrwo gatagatĩ ka governors na national government na koguo gathĩna kau keho nĩ tũkaiguĩte na pilot program rĩu ndĩrĩkorwo rĩa kũratũgwa mũndũ nĩ kũhoka kandi agathiĩ thibitarĩ agathondekwo akainũka no rĩu arĩthondekagwo kuma community health workers he mũndũ ũka mathomithio ũhoro wa mĩrĩre mĩega tondũ naigua na cukari na maũndũ marĩa mangĩ rĩmwe ona mĩrĩre itũ ti mĩega na diabetes tarũ gĩciro kĩa Mount Kenya ĩ igũrũ mũno koguo tũkwambĩrĩria harĩa mũciĩ preventive tũkeha dispensary ona nginya level 3 mũndũ athiĩ hau gũtirĩ kĩndũ arĩtagio na koguo maũndũ ma NHIF tweka reforms na nĩguo kwagĩra ingĩenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtigate mwĩhoko he maũndũ maingĩ mũno marathondekwo nĩ thirikari bai muthuri araiga atĩ chemist nĩ nyingĩ gũkĩra nduka iria ciendagia mĩgate na andũ mathiĩ thibitarĩ-inĩ makaga ndawa ciagĩte nĩkĩ nĩ mbeca mũtaraheo njiganu cia kũgũra ndawa nĩgetha andũ aya mathiĩ thibitarĩ magakora ndawa reke nyambe njuge atĩrĩrĩ Gacũrĩ nĩ wega kwaragia ma Murang'a thibitarĩ kwĩna ndawa na nĩgetha njĩre my brother haha no nyende agathiaga ageka background check nĩgetha akamenya maũndũ marĩa marathiĩ thaa ici tũraria nawe Murang'a thibitarĩ hena arwaru 257 makomete wodi-inĩ na othe gũtirĩ mũndũ tanaheo ndawa ciake iria ekwo wodi kũnyua Murang'a thibitarĩ kwĩna patient 81 me wodi
Ũngĩgĩkĩrwara kwĩna patient 27. Thibitarĩ citu cia Murang'a ciothe patient toto arĩa makomete thaa ici nĩ makĩria ya 600. Yarĩa mokaga makainuka. Rekendekie au nĩ ndĩroka. Na acio me ward othe gũtirĩ mũndũ ũtaheagwo ndawa. Na arĩa mokaga outpatient makainuka. Mokaga makona ndagĩtarĩ makandĩkĩrwo ndawa. No kũrĩ andũ na mathĩna matiganĩte. Ndawa ciao citakoragwo list-inĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ Ministry of Health ĩtagwo essential list. Na mũrwaru angĩandĩkĩrwo ndawa ĩtarĩ list-inĩ ĩyo, ndawa icio ithuĩ ta andũ a thirikari tũtigũraga. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ erwo atĩrĩrĩ, ndawa ĩno nĩ ĩno rĩ, ĩno nĩ ũkuona gũkũ Murang'a, no ĩno rĩ, ĩno nĩ ũgũthiĩ wone kũrĩa chemist-inĩ. Nao Kenyans marĩ gathĩna kamwe. Thikũ ici andũ aingĩ ona gũkũ Murang'a, nyonaga mũndũ arwara handũ ha kwamba gũthiĩ thibitarĩ agateng'era chemist. Agathiĩ akauga niĩ nĩndĩrarĩo nĩ mũtwe, ona nĩngũkororaga, ona nĩndĩrahaya mũno, mũndũ wa chemist akamũhe gatawa. Rĩu chemist nĩ ithuĩ tũracitheremia. Na reke njuge kamũtugo kau ga gũthiĩ chemist mbere ũtonete ndagĩtarĩ nĩ koru mũno. Na nĩko karatũma ũkona andũ angĩ mũndũ anyuire antibiotic nginya higo cikĩgwa. Akanyua antibiotic nginya akĩgĩa ulcers. Akanyua ndawa cia ruo ta iria twĩtaga diclofenac na ndũ atonete ndagĩtarĩ tondũ athire chemist ndagĩtarĩ. Ukona rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩa na mathĩna mangĩ ma complications. Okay, Eric, inyuĩ mbeca cioka kĩgĩna kĩrĩa kĩarũĩrwo kũrĩa bunge nĩ ya Sabina gĩũke thĩinĩ wa thirikari cia county na senators. Mbeca icio maũndũ marĩa andũ marauga devolved functions okorwo nĩ ngirigaca okorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩgĩna nĩ kĩrakinya kĩiganu. Ndona riboti-inĩ ya BBI ĩrendekithia mbeca ciũkage gĩcunjĩ kĩa 35 nginya 50 kĩa mbeca iria cirĩkoragwo ciũnganĩtio ta igoti. Okay, thank you mũno. Wa mbere no njuge thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngirigaca na functions thirikari yaharũkirie koguo yandĩkũthire nuthu ĩgĩcoka gĩtiga gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gwĩ problem ĩrĩa twĩnayo nene na igua mũthuri mũrata wakwa harĩa iga MCs ũhoro wa maigeni ta mametwo nĩ ũhoro wa kahũa na kĩrĩa na macani njuge ũhoro wĩgiĩ kahũa na Mheshimiwa Sabina nĩ ekaga wega tondũ nĩ acokia hanini ũhoro wĩgiĩ kahũa aiga already kwĩna bill thĩinĩ wa parliament ya kũrĩrĩria ũhoro wa kahũa. Tũraigua mũthenya ũngĩ Munya nĩarabunjire board ya kahũa KPCU nĩguo marehe makorwo mena management ĩngĩ njerũ. Thĩna wa kahũa no ũrutithio na kũrĩa igũrũ no ithuĩ kaũntĩ ya Murang'a tũngĩthondeka kawatho gaitũ ga kahũa nĩgekũreana na watho ũrĩa mũnene wa bũrũri. Koguo thĩna ũrĩa twĩna naguo mũnene mũno gacũri nĩ atĩ mbeca imwe igagwo thĩinĩ wa thirikari nene cigoka na gũkũ kĩanda. Extension officers acio Mheshimiwa araria ũhoro wao citingĩhota kũmarĩha nĩ tondũ mbeca iria ciũkaga nĩ cia gwĩka first aid thĩinĩ wa ngirigaca nĩ tondũ pati ĩrĩa nene na mbeca iria nyingĩ itigĩtwo thĩinĩ wa thirikari. Na nĩkĩo tũracokire BBI ngatho nĩ tondũ BBI nĩra propose gĩcunjĩ gĩa 35% to 50% gĩũke thĩinĩ wa counties nĩguo mathĩna macio mothe tũhote kũhũra. Okay, tarũgama ũguo Karo aranjĩra atĩ arenda kwamba kũhingũra ndũnyũ kidogo hanini tu tũcoke tũke thutha wa ndagĩka ta ĩmwe ũguo.